Ogoithie na koina na kohoya keri. Kamande. Na itha wa Cyprian. Yes. Ndio rudi mwanere uraga. Itha wa Cyprian. Ameniambia nikusalimie sana. Nimesalimika sana. Ndwenu ya investor ya munene. Andu aria othe maregire ye kuria gwitagwo etagwo Juja mwana uriku etagwo Juja matu Matagi. Asa Matagi, there is another name ya Juja ya mwana mundu twandikagira haha juhoro wa Juja yo ni undu wa gatarasa ri tondu matiari na gatarasa ni ukurigana gatarasa kao ri andu aingi ni maregire migunda ya kou Kamande no wahota kugera gacira kau na ne akagira kona inyanya kana kenda utuku hatari mundu we wika no nginya wonererio no ni gacokiria magathondekirwo barabara ingi no tondu no nginya we wika we mwene we wika no nginya wonererio ri hagiaga mundu wa ukwira uka rori ciageraga mai-ini ho nao makagera mwena uriku mwena uria Kamande tondu ahota kugera hau ri murera darasa murera ni hau murera darasa yes ni reu darasa ri no amenya riu gatarasa kau Kamande no we tu oikaine tu ona thuria kuma kamuhitukia muno na makienda kumunengera nginya muthigi wanyita riu kwi athuri aingi muno ni undu wa gatarasa kau wanyita maregire migunda ya kundu kuriku ya kundu mundu wagurite kiaku mundu akirakira koria Kamande no tuonane mundu ungijera kanyamu kau urendi atia ndirakendia matano Kamande akamuria ati no we 250 akauga uti ondo ongerera reke ikinya matatu mundu na ndena ke no arauga ona ne araga 250 reke kwethere ongi yes akurira muthenya ucio ngakwira ni ukuya 255 akauga akaucio niguo irakinyia ri iroko oguo ikabatu nginengero tondu ni kuu ndirona ta ngaikara Kamande akoya yes Kamande na kibakiria makindu ika ithathatu ku wera darasa akamwe hoti ucio wothe he was buying cheaply tondu mundu renda ku dispose gake tondu menye barabara wakingiriro haha Kimbori barabara yo yothe ni thina mutheri riu ndwena baita maingi no gitwikanirie mwana uri ungi ire jefara ya guthi Juja farm ire ya Juja farm kana utonyere ru ningi ire ngi ya Kenyatta road utonyere ku very bad road no ni magicokire magithondekerwo bara wega tondu he ndio kidima ya kana itito wa mathondekagira kana ni mundu gwitwo Kabogo anga ni Kabogo na ndarikirie Kabogo amathondekagira waititwo ka kimomore ya Kabogo akiambia yake na agicururia tarikitie yes I'm telling you alikuwa ameniambia kusalimia sana na to madirikane ririo tugitereta nake ato madirikane andu njirigite gukua tugathie handu oria andu mahoyaga mundu kindu gitagwo lift waigua no gatuku ni wagatukua na tondu no andu ega ri na ni arata kwa ihinda iraya ri ni mangenagia muno rĩu one nyina mburu we haha na meha thutha na ni tuguthie na tugakinya kuria tugwikaga atia tuguthiaga na twakinyite o tene we tondu function yake yo ya tene tugikinya tene twakinya tene ri ni twa gwitagwo gwikwa atia ni twakiheirwo gia kuria wanyita haria gatentini twikeo gia kuria muthuri ucio ngwiciria wari thutha twari na kianga na igwire irio icio ciagira muno wanyita ore mundu tu innocent ri angiwa tuirio ni tweka atia ni twagira na ndagwo gwe ne kumenya akibarabaria tuirio twake na ihenya riu agicoka akongererwo agitana wanyita nigethe ke atia ongererwo tondu irio ciumaga ki ciumaga nyumba haria twari hatiari tino horo tire cia kwarwo ciumaga nyumba mukareherwo riu mundu thani yake mundu akareherwo thani yake no ore mundu cigeretwo ithece na giciko riu gakinenge ukanengerwo uguo tukinengerwo ngibarabaria na ihenya gicoka akiuga eke atia ongererwo na nie horo cio nie na tukiunina no githira na tutinjetiranira atakire thina tondu ye ndinahuna na irio kore ndwiritwo ati ni thiru ukoria mundu hihi ni ndigaru ngiongererwo tunini which is of course very much okay but the wife did not take it well ndĩrenda kwĩra andũ nĩgetha maikare makĩmenya nĩ atũkoragwo nao soka gũthiĩ kũmũthomera yaputirwo tutasi mathomanagĩra ngari-inĩ yakwa ũkaigua
Mokeiluka. Nginya nani agĩkinya tũrĩ nyina mbũrũ tũkĩona mũthuri ũcio nĩekire ũru. Andũ support mũthuri ũcio. Ndia mũsupport nĩekire ũru. Ithuĩ tũkĩsupport mũthuri because niĩ I got to gũthiĩte nawe no ũrĩa tũirwo tũnini na niĩ ndinahũna rĩ. Ndaregire kwamba gũconsult mũtumia wake nĩkĩ. Kaita ya mũtumia kake rĩa tu na sabu kũu. Aregire kũmũconsult nĩkĩ. Yala ni githia handu tuthie ni ngugithie njigwa record ndina hona ukuraga kwaririo ngwamba kumuria te jetie irio ingi ndi atiriri kiro mawaciana ciake ona ti ogua we ciana ti mawaciana ciake we mwana wake Ndithikiririe the bone of contention yes yari simply atiriri we tondu nowe tu gatagati ka andu acio angi othe uri ire thani igiriri ukwendaga kumonia atia ukwendaga kumonia atia gutire mundu ungi ucokerithirie gutakiri ni ndagicokerithirie tondu waunire na thuria ciake cionia magicokerithia tondu ni maunire ona ni anginyira andu ngara mutumia ucio ni arauga wega amba ndamukuita ingia musapotire ukeigua hapo mutumia ucio akiuga ri oragia atiri man Saimo na nyina wa mburu nä gä conoko ta rä u andå arä a mangä korwo hi å horo å cio nä mawonire rä na maåmenya rä na nä maramenya niä ndä må thuri wao na githä to maige ndimå heaga irio na wone å raigana Saimo må ndå ona nä må noru gå gå kä ra å kauga nä waä we nä kaå ndå kega angäkorwo mwathiä handå na mwaikara thä na wä na nyina wa Ngarä rä okorwo nä wenda gwä tia thani ya kerä consult ha na nä nitanahå na nda nä yakwa na twaheo må ndå na tuwe å ngä ragä ra irio we tinda å kä gamba hau wegamba tu niä nä å gä ndä rakåhe pouring wisdom to you wisdom yau consult ha I'll ask for the second plate and more fruit from who acio marasabu magioka kuoya thani ndimurie na hihi no ko ni hagutigarite ndi kuma kamukimo kega ka nduma nake uthia kuga ati na githiru atumia acio matiugire ma ngoragwo hikitio ni muthuri mukoroku taki na ndari na icio nawe na icio nacio na acio because ni undu wa riri we uramakio acio mautigwo makiuga atia that exactly na wikiate kana atia uria mekuga wetithina wa na nikio ri wagirirwo nigetha we abange uria ukuria thani ya keri we abange auge arerwo ari we akunengere abange uria ukuria thani ya keri ti kwĩhĩtĩria kũu tarĩ mũkawa atarĩ gwaku mũciĩ atĩ ona mũndũ to makiuge magwakwa mũndũ arĩagĩra thaburia thani igĩrĩ mani Saimo wa mbũrũ nĩ wega ũguo nĩ andũ a mona arĩ matũkenaga na makona tarĩ kũmaingĩrĩra no anjonora mũno niĩ conoka no niĩ ndĩ mũhũnu rĩu anjonora mũno conoka ndĩ mũhũnu mũndũ ena cirĩ wĩmenyerere ona gũkĩra ũguo mũndũ nyonaga ũkĩraga gũthiĩ ũkare raini wacoka rĩu ningĩ ũgacoka ningĩ raini rĩngĩ kwĩ atumia marakaraga mũno ona hĩndĩ ĩrĩa mũthiĩte mũkerwo atĩ hena raini yake ya irio mũkerwo arũme mũikare mwena ũyũ na rĩngĩ ona arũme merwo atĩ ona nĩo mekwamba gwĩka atĩa kwamba gũserve nĩ kũrĩ atumia by they don't get it they feel moĩ gũserve athuri ao mũndũ athiĩ ahange kũrĩa kũhanga oke arore mũthuri wake rĩrĩa aramenya harĩa aikarĩte oke amũrehere rĩu ũgacoka ũgathiĩ ũkarũgama harĩa ona nĩwe ũkaga kũheherera kai ndio ikare thĩ mafiuma please na iko ona kwĩhũgũrĩte mũkwaragia na mũndũ ũrĩa wĩ thutha raini no ũyũ wĩ mbere tondũ nĩ mũkĩoine ũgeka atĩa ũgecembia agĩcembia no nĩ kũrĩ andũ marĩhaga cukuru fees na makainũka tene ti mũndũ ũhingĩte thimũ na kĩama kĩaritho nĩyo password ti mũndũ ũhingĩte thimũ na kara ka mũira ga kũgũrũ ti ũcio aca